Hĩndĩ ya icera rĩake kũrĩ andũ arĩa mathamirio nĩ mũiyũro wa maĩ mwena wa Maaĩ mahiũ, Minista wa ngwatanĩro ya mabũrũri ma irathĩro rĩa Afrika Penina Malonza ambĩrĩirie na kwĩrĩra arĩa mathamirio nĩ maĩ kuma mĩciĩ yao na mĩgũnda yao ĩgĩthũkio atĩ thirikari ĩrambĩrĩria kwarĩra mĩbango ya kũmethera mĩgũnda ĩngĩ kuma kiumia gĩũkĩte. We're having a meeting next week with the governor of this county so that we can pursue the issue of searching for land and also the numbers in terms of those who can be settled in a different in a new land, and also those who are willing to go back. But also, if you're willing to go back, then that place has to be safe in future. We don't want anybody going back to the water pathways. Kaunti 32 nĩcio ihutĩtio nĩ mũiyũro wa mbura gũkũ bũrũri-inĩ, andũ matanyihĩire 300 magakua na makĩria ma mĩciĩ 300,000 ĩkahutio nĩ mũiyũro, kũrĩa andũ 52 nao mandĩkithĩtio kwaga kuonekana thutha wa gũkururio nĩ maĩ ma mũiyũro wa mbura, arĩa makururirio mwena wa Maaĩ mahiũ makĩrĩkana nĩ waingĩ matarĩ maronekana. The missing persons as per the statistics I've got from the command center is 52, and I may not give the spread per se, but this area we have with more numbers here than elsewhere. Of course, we have quite a number in other sessions. I know too in Makueni here is I'm not sure whether it has gone beyond 30, but we're still missing quite a number. Atongoria a kanitha magĩtongorio nĩ Lucy wa Ngũnjiri mwene gĩikaro gĩkĩ kũrĩ andũ arĩa mahutirio nĩ maĩ gũkũ mwena wa Maaĩ mahiũ makoretwo magĩikara magĩthingata thirikari gũtĩa kĩĩranĩro kĩu gĩa gwethera andũ aya wĩikaro. Rĩu andũ nĩ mambĩrĩirie gũkomborerwo wa gũikara mĩeri 3 na angĩ nao matarĩ ready, matiharĩirie kuma nĩkĩ tondũ matirĩ marahona na matarĩ marona andũ ao. Koguo nĩ maraigua tarũ ciana ũkaigua nyina na ithe nĩ makuire, mwathiĩ kũmakomborera maikara atĩa. Koguo kwĩna family nini iratigwo bado cikare gũkũ no thirikari ĩkĩbangaga ũrĩa wothe megũgĩka. The promise of the government and the commitment that the president has given that they are settling these people permanently, even allowing them to farm in their farms back there, but to keep them far away from the water paths. That's something we agree. We support the president and the presidency. Thirikari ugĩte maobitha a NYS no marathiĩ na mbere na gũtwarithia mĩhang'o ya gwethana na mĩĩrĩ 30 ĩrĩa ĩtarĩ ĩronekana mwena ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.